Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Gũkũ ngwĩraga kaingĩ ma tũgathagĩrĩria Ngai, tondũ nĩma tũngĩaga kũgathĩrĩria Ngai rĩ, nũũ ũngĩ tũkũgathĩrĩria mũno makĩria gũkĩra Ngai? Nĩũkoraga andũ aingĩ magathagĩrĩria andũ gũkĩra Ngai. Nĩ wega kũgana Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa atwĩkaga mega. Tugaga nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muuma andũ, ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa matigania Ngai tũtingĩrĩ ho, no ũtũhete kĩheo kĩa muoyo. Ngai akũrathime mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ tondũ ũrĩa ũrehanaga na ithuĩ ndũnogagio nĩ ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ hĩndĩ ciothe twana upload video ndiagaga andũ arĩa mamĩroragĩra, na no arĩa manerorera icio ingĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũndũ ũcio ndarĩ anogio nĩ ithuĩ. Ngai witũ akũrathime mũno. Wee ũtũ-subscribe-ire, Ngai witũ akũrathime. Wee ũta-subscribe-ite, tũ-subscribe-ire tu na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Angĩ nĩ mokaga maita maingĩ, ũmũthĩ, rũciũ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa makoragwo makĩheana mwega. Nĩ tũkoragwo na aheani a irĩra arĩa mokaga magatũruta maũndũ maingĩ tũkamamenya. Na no ngwĩraga hau we mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, onawe ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũkaha nĩgetha twaranĩrie nawe, hũrĩra thimũ. No ũkorwo rĩngĩ wĩna mũrigo ũkuithĩtio wa bills cia thibitarĩ, rĩngĩ nĩ iremire kũrĩhĩka, na no ũkorwo ũngĩũka haha, tũtingĩaga andũ arĩa atatũ arĩa mangĩtũhe ciringi 500 kana 5,000 tuongerere thĩinĩ wa iria tũngĩkorwo tũgĩbatara, na mũrwaru witũ one kĩndũ kĩngĩmũruta thibitarĩ. Onawe oka ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũheani wa kĩrĩra, ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũhunjia wa ma na roho wa Ngai, wĩ counselor, wĩ mũciari, na no ũkorwo wĩ na ũndũ ũngĩũka haha nĩgetha twaranĩrie na twarĩrie eroreri aitũ, ũka feel free. Na nĩkĩo tũheanaga namba ya thimũ. No ũkorwo wĩ hau nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũrigitani, maũndũ ma ũthondekani, ũka, ũka. Niĩ nĩ ndĩrenda andũ aingĩ biũ arĩa mangĩtũma andũ aitũ mateithĩke. Nĩ ndĩrenda andũ aingĩ biũ arĩa mangĩkorwo atĩ wĩna wĩra waku na wĩra ũcio waku hihi nĩ ũrenda ũmenyeke makĩria, kuja hapa. Platform ĩno yaheanirwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ egũcoka amũrathime. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, nĩ mũrata wakwa, na kũringana na wĩra ũrĩa mũthuri ũyũ arutaga nĩ ndĩramwĩrire oke nĩgetha twaragĩrie andũ kaingĩ. Na tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa arutaga, nĩ ngwenda ambe atũgeithie, atwĩre marĩtwa make, tũmũmenye. O mũndũ nĩ arĩ challenges iria anagerera mũtũrĩre-inĩ. O mũndũ nĩ anagĩa na igeranio iria anagerio mũtũrĩre-inĩ wake nĩgetha athire kana nĩgetha ahindĩkanio. O mũndũ kana families nĩ irĩ mogwati marĩa icemanagia namo, na nĩkĩo wonaga nginya thĩinĩ wa matũũra-inĩ nĩ wonaga rĩngĩ nĩ kwarĩ family ya mũthũire, nĩ kũrĩ andũ monaga mũtirĩ handũ mũngĩthiĩ, no ndagĩka ya mũico Ngai agoka akagũrania maũndũ, gakoraga inyuĩ mwamenetwo nĩ inyuĩ mũkoragwo mwendetwo. Karibu sana. Asante sana. Wĩigua wĩ mũciĩ? Thank you. Gũkũ nĩ mũciĩ. Twauma haha tũcoka rĩu tũthiĩ tũnyue gacai. Gũkũ gwĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Karibu sana. Asante sana. Kũrathime. Amen. Nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra gweterera ũkinyire o gatene, na nĩ wakĩona harĩ ona karaini, tondũ gũkĩrĩ o andũ magĩũkaga o makĩenda twaranĩrie, na nĩ wega ngwenda wĩigue wĩ mũciĩ, ũgeithie andũ aya, tũrerorerwo thĩ ng'ima, ũtwĩre marĩtwa maku. Wona warĩkia gũtwĩra marĩtwa maku rĩ, rĩu nani nĩ ngũkũrangia ciũria. Nĩ njega. Karibu sana. Asante sana. Yes. Thengio Kambũri, nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ YouTube channel ĩno yaku ya nĩkĩo kĩigaga. Karibu sana. Nĩ ngoretwo ngĩmĩbuata kwa ihinda inene o kuma ĩkĩanjia. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa tũgĩcemanagia na kũu maũndũ-inĩ marĩa mangĩ tũcemanagia ma na nja rĩ, no tũkĩmenyanĩte kwa ihinda inene tũgakĩarangangia, na rĩu to Ngai nĩ arakinyanĩirie mweke ũyũ rĩ wa gũka nĩgetha hũthĩre channel ĩno yaku nĩgetha twaranĩrie nawe na twaranĩrie na mũthikĩrĩria na mwĩroreri o ũndũ wegemainie na maũndũ marĩa makoraga andũ mĩtũrĩre-inĩ. Rĩu nĩ ndagĩkena nĩ gũka kĩroko gĩkĩ kĩega, ona gũkĩmũkora mwĩ thayũ, na ngona studio yaku nĩ njega o ũrĩa ndĩmĩonaga
ikigema mutambo-ini riu ni ndakimiona in reality na ni ngai akahuthira andu aya ngai amarathime amen ni hau magukinyithitie amen riu ni he maritwa makwa njitagwo Anthony Gathogo wa Mwangi Anthony Gathogo wa Mwangi ni riu umite gicagi ri gicagi gwitu ni Nyahururu kundu gwitagwo Ricau ha Kung'u hau ni handu he ngumo Kung'u Karumba o urio mutwathomaga haria history no uyo cio gwa Kung'u ucio nikuo riu twakigurire dadi agurire mugunda to yakiri minene ku okay riu ngikuriire ku na ngathomera ku no guciarwo ndiciarirwo ku guciarwo nie njiarirwo Nyeri kundu gwitagwo Thaya ndaciarirwo Thaya ri niguo dadi acokire agithamirio Molo kiwira koguo tugithie tugikara Moro handu hetagwo Kamwaura dikiho ino ya haha ya mbere ya umite Njoro kou to nake mam athomithagia Furuni mam ari mwarimu wa primary nake dadi akirutaga na ministry ya agriculture ni andu ametagwo Girigaca extension officers riu twagithamirio na kundio kanini actually twari kindu mwaka miaka 2 to nie ni njiaritwo ndina my twin sister ndi kamahatha ka sister we wa mahatha ndi mahatha riu twagithamira na kuu ri ni twacokire tukiuma Molo 92 o hindi no bara yoka kurwo ri itigitie mieri 2 niguo dadi akorirwo agura mugunda riu wa Nyahururu riu tugigithamira Nyahururu koguo riu githomo giakwa ndanjiria Nyahururu ndagithomera Nyahururu primary secondary nikuo riu ndoka kuma itura riu ria Nyahururu ndathomera mwena wa Nyeri Uthaya Boys ndathire Uthaya Boys ndagithoma Uthaya Boys ndarikia kuma hau riu niguo ndathire kuthomera riu urigitani ngithie KMTC ngithie Machakos campus ya Kenya Medical Training College ngikioya diploma ya pharmacy koguo ngigithomera uthondeki na uheani wa dawa na urigiti in general okay riu ndagithoma kuu miaka 3 miaka 2 ya kirathi na mwaka wa mwisho niguo ukoragwo wikiritwo nyamu istwetaga attachment kana internship andu no mamite uguo ugagitumwo uthie thibitari uthie kiganda-ini no uthie chemist-ini ici cia guku cia wonjoria-ini cia andu kiumbe nigetha riu maundu mari urathomire kirathi ri riu umaputi to practice nigetha riu ukiingirane na kothi yaku wega ngigithoma Machakos KMTC ngithoma 2008 9 10 ngikiuma 11 riu twakirikia KMTC tugaithie twikaga igeranio cio cietagwo cia registration kothi ici ciingi cia urigitiri ni ire registry body o toria arimu maregisteragwo ni TSC na ithuĩ gũkũ ndawa-inĩ nĩ kũrĩ rũhonge rwitũ rũtũregistaga kana rũrĩa rũtũregurĩtaga ngwĩciria wanona hĩndĩ kũgĩa mĩngũrũrio ya pharmacy andũ makahingithio makĩũraga nĩ ĩtagwo Pharmacy and Poisons Board ĩyo rĩu nĩyo tũkoragwo rĩu tũrĩ rũirigo-inĩ rwayo rungu rwayo nĩyo iburi ritũ nĩyo ĩtũramataga mũndũ ndagagĩtue gwĩka ningĩ maũndũ marĩa matũrũkĩte na watho koguo rĩu twakĩrĩkia KMTC ngĩũka ngĩka igeranio icio cia Pharmacy and Poisons Board ngĩkĩhĩtũka ngĩkĩrĩgĩstwo ngĩkĩheo certificate ya gũ practice either no practice thibitarĩ-inĩ ya mũndũ kĩũmbe kana ya thirikari kana no hingũre nduka yakwa kĩũmbe nyendagie ndawa toguo ngĩkaga ũmũthĩ ũyũ kana ndute kĩganda-inĩ kĩa ũthondeki wa ndawa kana ndute na kambuni iria ciendagia ndawa either ithondekeire gũkũ kana cika import kuma na nja most ta India kambuni igakorwo rĩu ndĩrĩ ndawa ĩrathondekera gũkũ iganda cienja igathondekwo igoka ciakinya gũkũ ikadistributwo kũndũ kũu guothe no tũrute mawĩra rĩu ngĩgĩũka ndarĩkia igeranio icio kuma 2012 ngĩkĩanjia practice na
thibitari ni wa thirikari ndire ndaruta we kwandikwo mwaka-ini uyu wa mwisho uyu wa githomo college uyu wa internship ri kuu riu ni kuo thiete ngatungata Kenyatta Hospital KNH ni ndutite mieri ta iri uguo kuma hau ndacokire ngitumo provincial hospital tondu no riu yari ino ni national Kifaro gicoka riu ngitumo Nyeri PGH kuna kungiruta mieri 3 gicoka ngithie Nyahururu District Hospital iyo nayo ngiruta mieri 3 gicoka kiganda ngithie he kiganda gikoragwo haha Cabanas hetagwo section 58 kwa mutumia wetagwo Dr. Pasaris Muthoni kiganda gitagwo Concept Africa ni ya Dr. Kibe riu kuu ni ku ndagithire attachment yakwa ya kiganda kuu tugithondeka ndawa kuu ni guthondekagwo cia animal that is agrovet na ni guthondekagwo cia human medicine ena ni specialized na maundu macio meri ngigithie kuu ngiruta mweri na kindu nuthu riu twakirikia mwaka ucio wothe ri niguo ndagicokire gicoka tugithie tugikaigeranio iria cia final riu gugiuka gukianjiriria kuruta wira guku Nairobi ri tondutite wira kundu kungi outside Nairobi ndokire ngikiandikwo pharmacy haha Nairobi town haria Mfangano Street ngiruta hau mwaka umwe ni ndarugamirire nduka iyo ngicoka twakiararama muthuri ucio agia na wari ri ni ahingurire nduka ingi riu Githurai gia 44 riu nayo riu akinduta kuria Nairobi akindehe 44 riu nduka iyo ri ni ndamirugamire hindi no ndakwira weka kigeranio iki gia Pharmacy and Poisons Board weko registration ni uheagwo enrollment na enrollment yo ni eguteithagia gukorwo wi fully capacitated kuiga nduka yaku ya ndawa either i chemist kana i pharmacy kana kurugamirira ona thibitari ya hinguro ya mundu kiumbe na ina pharmacy license yo yaku igoke karugamirira riu mwena wa ndawa koguo riu ndokire ngimurugamirira hari yo ya 44 tugikihingura na marua macio makwa tugikirutithania wira miaka kindu 5 thutha wa miaka 5 ri na nie Ngai agikindathima niguo na nie ngithie ngikihingura yakwa rahingura yakwa ndawe yakwa ndahingurire 2017 o kou 44 ndiraruta nginya mwaka wa 2023 irio o hau 44 o guku hangi turacemana tuonanaga nawe ri njira ino ya keri ya arami ya neighbor no riu kwa wega wa Ngai na tha cia Ngai mwaka uyu Ngai arakindathima na nduka ingi riu ndina branch njeru mwihoko wakinya hau mwihoko center ri he maguta ma Delta maguta macio ma Delta o rugiri-ini ruu rwa ruthingo rwa maguta ma Delta ri he barabara ingirite uguo ya arami itagwo Mwitirithia na niyo ithiaga igathie university ya Kiriri iria ya iritu riu hau niho ndirakianjiriirio tungata ungi o wa urigiti wa andu o wa pharmacy riu currently riu ndikire mwena ucio nikuo ndirakirutira wira ucio wa ndawa riu Nairobi riu ngikoretwo o itura riu ria 44 na riu currently riu ndikire based ku mwena wa Mwihoko yes no wega be thino wa thabari yo yothe ni Ngai utongoragia mundu no mundu ni ari rugano rwake na history yake izo tigithomaga izo tiakigweta nginya andu ta ko itigo urona mari kuo mari uko na thino wa muturira wa mundurume mundurume na cemanagia na challenges nyingi muno na njira nene wathoma warikia class 8 no wathire uthaya uthaya secondary uthaya boys ngunda kwambiriria hau tondu kaingi mwana ngiuma primary athi high school ni ukoraga maundu maingi maria mundu acemanagia namo ithe ni mwana wa mundurume kana muiritu hau ni ukoraga mwana ni acenjirie ukoraga mwana
athoma kinya form 1 form 2 agithi form 3 riu nginya agicoka mucii no igwo ni aracokeria cia ameririe kana kaiguaga riu ri ona ukahuragirwo riboti mwana waku ri wiki igiri ndakoretwo cukuru ni anjirie nginya kuraga ugakoraga ringi mwana waku ri ni aranyitirwo na mbia you see ndakiri ithuko mari kirathi kana ugakoraga mwana ndanyuaga njohi ni anjirie kunyua na nikio rona nginya urakora mwana athie cukuru mwana wa kahi ni ingirio maundu-ini maya ma gazing yes kana ngo ni mwana wa muiritu akaingirio maundu-ini ma lesbianism hau atia uthiaga atia handu hau ri na niho tuku base topic itu ya muthenya wa umuthi na hori tondu na topic hau topic hau nene tondu challenges icio uga cia mwana wa kahii kana wa kairitu especially aingira secondary school tondu secondary school ndio niho mundu ihere icirari primary ri ikarua na wairitu makagimara na cio imwana ici ciarua ri to ni ciakirua kiga ri na cio kure no iguthie riu cianjie kugimara meciria kugu ni ukora especially kiuma form 1 igithie form 2 transition ini yo maundu maingi muno ni macenjagia ma ciana icio tondu ambere mundu ni realize akona ni agimara ni aneneha kugu mundu ni anjagia kwigerera maundu mangi mariona magiko ni andu riu ari agima tona kareciria ni agimarite akegerera kuingiria maundu-ini mamwe maundu macokaga makarehe thina thutha mutheri na no marehe mathina magi ku mandwari mathina ta stagnation ugakora mundu ni agire na retarded growth maundu ndarathi na mbere ndaratherema ndarandanduka no kwa hinya wa Ngai ri ni acokaga gakura mundu thina-ini ucio ihinda ria kinya tondu naguo thina he undu muga riri thina urutagwo mwiruti ndungu agikara ningi uguo ndei ati wicirie kuri uteithio ukauma na njira ni ubatie nawe ukinyukie makinya nigetha maundu maria marathumbura mundu muturire macenjie kuguo riu hindi yo ndaingira eke ngucokie thutha tu mwaka umwe wa class 8 haria nyonaga thina wanjiriirie na haria thina wa muno na hihi ungianjie tondu no wanjie primary unknowingly mundu atakumenya kana ona akimenyaga twi standard 8 ri nona riu ihi ni cianjiria kumenya riu thutha wa mwaka tugika KCPE ri twirui turathi tutemetwo atiri undu ungi ithuĩ ni twarua ni twatuĩka anake twametaga nyanu hindi riu ri ihe cia class 8 ri ni twanyitanire hindi imwe tugithii kiharo-ini gia cukuru o gakona karia kehithite muno ri tiaga gakona tugithii hau twari hi kindu 7-8 no riu twathiaga gakona-ini karia turorane ciiga no na kiga kina mayu o mundu okera gatiro gake tondu kuri ingi mochu twira ni atiriri twathie twarua ri kuri uhuthu wendi ukahona mbere yakwa tondu ringi wi munini kimiaka we ringi ni ugaikaikara tondu ni kwari thiori andu meranaga ati ungikorwo wi mukuru ri ni wikaraga ungikahona na ungikorwo wi kanini ri riu hindi tugithoma andu twatiganaga muno na miaka mingi ni undu wa gucokerithio irathi na ki riu ni twagithire na hau kakona-ini kau no gatagati-ini gaitu mwaka uyu wa 8 ri ni hari kahii gokite kageni primary school ino itu kaumite o Taita kugo kagagiuka ri ari karu ndune marua tene ni kau karuite ge kahi kugo riu niko kathie haria niko kamwarimu gaitu kambe gatuonie waru ari ukahana ati kugo ithuĩ ni twagithire o mundu akiruta ndu turi ihero na tutiretiganira tugikiruta tukirorana tukirana maundu macio mothe gukarengwo haha ugathio ukahona uu maundu macio mothe tukirana riu ri kahi karia ni hari undu gatwirire gagituira kaingi kejuga ihe icio nyingi twari hau ri tigari ingi kimwe kana igiri ri ihe icio ingi ciothe
gutire mundu umite akomanitie na muiritu kana kairitu actually ni guthiago twari ihe uguo itari na maundu maingi koguo ri kahi kare ni gatwiririe atiriri twarikia kurua ri gikonde giki kiehera ri ndeto ino ya gukomania na muhikiri ni kagirira na ni kagia na murio to tishama iyo ni murio ucio ni murio camo igua kona ruri murio ni feelings mawei tukimuria tiriri tondu ni atia gugathii kana ni atia gugacenjia agitwira mundu kwenda kumenya uria gugathii ri hwaine wainuka woe maguta kana thabuni we akon ni maguta ri uringure na karugari gucia nuonaga rucini tondu twathia rucini tene maguta ni ma solid ni momeire ri watahaga ukaringithia kamwaki makehakika makaringaringuka no thabuni ungiwikira mai ni weka uguo ri no kihuyu rutaga na ukanjia kunyoroka ku kahuni kari ari kahi kamwana ke gaka ari to ni kauga gakire kamwana ke ithu twihiri riu gatwirire mundu ahuthira thabuni kana tumagutari ecuthe ehure lore kono na lore life nene nyewe tutiko maitha leguo akireguo mundu ndakana uge nderirwo kana ndonire wicuthe wioe undu uri ukuigua ri uguo niguo kaiguaga wega warikia kurua ugikoma na muiritu iyo ti masturbation direct riu ni masturbation ni no tutio riu puite primary ono ngirio masturbation ni kindi ungiamenyire ni ugu kigiki nigekaga masturbation ni ai ona riu ni giatwenderia mbuthi iria ni idea wethi ukuria idea iyo ni uri rekothi we ati ndakunia gutega thama thiria-ini riu witungumanie kuu uriria goga thamaki na ngima na inyu mwathire mugeretie ithuire kengwire hwaini ucio ni twakiindukire na ni twera na maumirire ni tukarehe rucio macokio moria nie nguigua uyo ukuigua uria kuigua maumirira macio ni tukarehe giikaro-ini giki gitu muthenya wa rucio kothi ino twaheo turiagire buri waigua atia ni ugutoria we tugikeinuka o mundu ni athire akigeria na mai na aria magiririe na maguta tugicokeria mutaaramu wa uhoro macokio muthenya uyu ungi break time turagie ri kinyari tuthii na haria keheri-ini tukerani atiriri we uronire atia we uraiguire atia ndigetha kuma au tukimenya ni atia tondu ni tugukirua December twarikia mageranio maya ma KCPE break time ni yagikinyire primary ni yakona tu break twiri hari ka ndeka 15 na kari gakirika kari ga 30 ka ndeka 40 hari kanena nene ni hari ndeka 40 tugithie riu iyo nene niyo twathiaga tugithio hari athingira-ine witu wa mahuti jamba igikianjia kuripoti ihe iria igire ngukwiraga haria mbere iria cia already ni cia engaged in sex ire itiari no ndu mugeni muno tondu nuona ni cia igwete maweigwi maria kana wacuthari ugeitukwo na ni andu metaga ejaculation guitukwo-ini kuria ri riu icio cia yukire gikiuga o uria twaiguite na tuire turago o uria ndaiguite kiambiriria no guo ndiraigwi ni gikiuga ni iraiguire wega muno ithu aya ngi tutakomanitie na iritu ri tugikiuga ni taru ni ndiguire ruo no ni kura ndu mauga ni maiguire ruo no ruo rumagira riri gikonde-ini giki giacoka na guku ri no korwo nduri na thabuni wa kuigana aria mahuthirie thabuni kana magutari ni ukugia na a lot of friction kugu ni ukuigua ruo kugu ingi metigirire guthi na mbere tondu wa ruo ni ndukarigwo ni gitareko metigirire uguo ni kuigua ruo kugu twacokia baumirira haria ri kuri andu makiugire ni ndinarikia tondu ndiraiguire ruo ni kuri aria twarikirie no kigua wega kana karuo iyo gakigua uguo we kiundu utari ndu ni ria mbere na tugitiganirira no horo ucio hau riu na rugano riu tukirikia na tugikiuga riu ri haya kugu riria tugathie turue
tuona na ndiuga ni kuririkana kwanyu gucio ndu uyu ni wana ni uwe tondu we wakiro wa mahinda ma tene ni waiguaga andu makirwa atiriri warikia kurua ni ugathie kwihura mbiro wethe muiretu nigetha unine ndiro ici ini ukume nake wihure mbiro kugu nuona ni twenda kwihariria ni undu wa riri gukehura mbiro eria kugu twenda ukamenya hindi ria ya kwihura mbiro ri tukaigua te riu twagikiririo mundu ageterire agakirua aumire akehure mbiro kuri agathie kwihurira na well and good tugithie tukirikia kigeranio na tukirua na tukidisperse amwe magithie day school angi magithie kothi ithu tugithie boarding school tugikiuranirwo hau tunaona kuonana ni either ka mid term kana ka holiday riu gutia kire maundu maingi na kahoni gaka gakiumite taita ri gacoka taita na ithu kuma hau ri mundu agithie high school riu ndenda wone haria thino ugukira na bewire handirwo haria kiharo-ini kona-ini ri ya masturbation ya gwicuthari haria riu iguka kurehera thina na kururumuka tondu tugikava topic iyo hari handu tukuthie twari uhoro wa monitoring spirits monitoring spirits ni kumonitari tari ungikoni ura monitor riu andu oigwa monitor kana monitor ni kurora ito rogiga surveillance camera ndirore he roho ngikorwo ukumonitete ugagubuataga no nduramenya kuguo ri ndathie form 1 ndathoma wega ndathie form 2 twakinya form 2 o mundu tari primary secondary no akoraga hari mundu uria muiguaine muno kwina arata yangi othe no ni hari mundu uria uyu ni murata wakwa wa hakuhi ati ona kaingi ugenda gathogo ndagitari nona kaburi hari kuonera Daniel ndagitari ukumukorera hau me hau utiaga riu ni hakire njamba yari data yakwa muno yaumite na gukumuranga boy iyo riu high school ciana keri thiri thino umwe ona to ciana kiatheri ona cia iretu tondu mwahingirwa na kiatheri nduri handu ati thikati ri orionaga no anga ya mwarimu no ya mwarimu mutumia utiri hindi hangi ukondera thikati akwa ti uguo ndanga kwina function either gukia andu anaja kana undu wi ina inter schools cukuru cia iretu ciuke kana uthie cukuru yumana function kaundu ka muthemba ucio thikati nduri handu hangi ukonanira nayo kugu riu ndereti musiri ikoragwo ririri airetu anake ni maragia muno aiki twikaga holiday turekireki uguo riu njambe no data yakwa yari ya murangari ni uyo kire kijira atiriri ikijira niri kaiki karia ndireciragia ni gakuhe kanyimari ni thiaga bafu ngithamba ri ngecutha na thabuni nuna ngoma iria ni cianjiriria kumira oiria cia kamundu karia gataita ri na tingeni nawe tingeni nani no kuma hindi ya kahi gaka gataita primary ri nginya giki riu kiroka kuhera uyu form 2 ri ni ndia masturbate ringi acha tiga hindi ria twathire kugeria nigetha turehe maumirira riu mundu uria woka kundirikania ndeto ino ni kimundu giki kia muranga ndakiuria ati ikijira hihi uthia gukoya thabuni kana maguta uka masturbate ukeyoya twagwitaga kwiyoya riu ni ukioya mamudi na kina ma feelings na mawigu ndio ramenya thina ini uria uraingira ndurataukwo we urona gwikenia tu mwiri ngimuria riu ri uthiaga ati akijerethera muthenya ucio ndiararire utechuthite bafu ndeke nguire ningukeigua wega ninguigua wega tu tondu ungemenya giko kio riri na andu ni moi ona aria metwirorire amuhirigo wa Ibrahim no during sex yona ndiri thina thina ukaga wakinya guituku ejaculation hau niho hakoragwo no uhoro uria munene no uhoro uria muritu no we ndagitari rona ndaigua wakiundu na gikuyu no githungu ni muda ndaraigwe katari hau githungu ndikirika
kahadafu rikiri kahadafu ejaculation handu hau niho mundurume ka utari waigua riri utari waigua na andu maugaga atiriri ati ndira okaigua ringi njambe kihana karugano handu ndiamwirire he kamwe tu kamwe tu onjikie niki mundurume arathingata kamwe gatuga ejaculate akiri uguo gutakire rugano rungi rugano ruru rukiri ruthiru nyoto ria wake wothe aitukwo kifeeling kiri uma nakyo mawigwi maria aitukwo mood elevation akaigua riu undu ucio ni wathire na akaigua relax the same case masturbation igutuma wiguage kuguo riguaga riu tari cukuru ciana kena riu we maundu maria mathiara mbere cukuru ciana keta riu no igua hari kiugo andu mawigwi-ini ri kiugo andu mahuthagira kiugo kiu magitaga gukia undu ucio ni uthumburaga muno anake cukuru ona iritu ni mathumbukaga riria me school cia girls school tondu nona mwiri ni mugima mwiri ni ugimarire maundu macio ni uretia no hari hinda riaguo utakinyite kuguo undu ucio ni ugiaga andu aingi aria maremagwo ni gwi contain kana ku control uguo kiundu kiu gioka niwe masturbation niyo iheaga solution niyo iheaga thayo wa mwiri niwe tumaga kiga giakwa kigwe ngaigua ni kiahe thayo gigakihorera niwe rituma mwarimu uri ukaguthomithia haria ngorona thayo ndige kumucia maundu maingi riu nginyite kiria kirero kirathi kuguo hitu maundu twingi muno tumara twingi ngoma koragwo akungitie maundu-ini maya ma masturbation we wicirie ni kihonia kana undu ucio ni urakuhe comfort kana undu ucio ni urakuhe relief undu ucio ni urakuhe satisfaction no undu ucio ni kukudestroy urakudestroy we mwene kuguo ri njambe yake introduce ri undu ucio ni watwikire mutugo kuma day form 2 mukiendana na kiga giakwa ndenda tutare 2005 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 na 22 iyo ni miaka ki etotara miaka kindu 19 undu-ini ucio wa masturbation wetiga igere meke ndauta kuma form 2 undu ucio urukire ndikuga kurutwo tondu pati ya kurutwo ni kindu 20% 80% niwe wirute we mwenyewe utwitua na ngoro yaku yothe wire Ngai wakwa ndeithia actually ona ti 8 ni igana tondu riri kaka atuma ngore wira munene wi mwena waku hindi no riu ndoka gutaukwo nyamu ino ti njega ri riu na guku tukite tukarikia nginya college na kiuguo riu ngiruta wira no iguaga andu mauga deliverance ugathie deliverance undu uyu nduthiraga ni ukuhoya ngirwo kuhoerwo ukuhoerwo Danieli kihaka gukaruri ka mutharaba na maguta na ndu ciothe no kiuma hau guthie ma no ugutanu wozi wara beteire urathi unyongete no uri nyunga iyo ni miaka 19 iyo ni miaka 19 ya masturbation weriu nie ino ni through experience ucio ndia kwiranga ndaiguire ngiru kwirwo na kuigwa ria mbere ni haria primary ndikihi no kuma high school undu ucio tuka tugianite naguo high school yothe kurikia college undu ucio ugakugia Danieli kuma rucini nginya hwaini kuri hindi ni ndamasturbate 3 times in a day or even 4 tondu ndu no waingirire na nduri handu renda uhoro wa muhiki ona no wende
no circumstances ni gukwagithia muhiki tondu kindu kia mbere no igwa ni high school utire muhiki holiday ni mwahinga wi mucie ndugutinda ati ugithi kunoga ati kuha mundu aregage na ni na we mwenyewe ni ureiu na we mwenyewe ri ni ureiu no kerikiria we self contained yes tire kindu rabatara na nja nya matiari hindi no twahinga ko ni holiday ri ni ndikire na my sister mukuru ari high school ndina gaka ngwirire ka twin sister gakwa koguo twi mucie ithuothe na ka brother gakwa kanini which means onako ni muhikire tarungira setup ya icagi-ini ri na tigaru thingira twageikaraga thingira wakwa ri ithi ndwakirua ndwagithiaga thingira ahiki na kukuria muhiki ule hihi ungienda ri ndakiri kwao koguo chances ciaku gukomania na muhiki ta hindi iyo setup ya icagi-ini hindi iyo tugithoma ri it was almost zero nduriuma kwanyu ndumurehe thingira wathie kwao ri mugukomaniria ku nona koguo issue ya muhiki ona atire handu yambaga gukira niguo gwatiriri githiru miaka ino ti 19 uguo riu he miaka ta 9 kana 10 ri thiru gukiumira riu thi ndwagiuka Nairobi ni riu ndona ndutare kuma 20 ri guka Nairobi 2012 ni gukorwo wina mood ucio mood agikorwo we mwenyewe ni ure ni self contained na muhikire kwamba abe gukugia githe ndugukiona ni wira muritu ethia atiriri muhikire ni ukumwiciria ona muhe twagutaga gukatia ona thie wikie mistari no ndwe muhiki uyu ndari turagwaku ona ungiko ni wicuthire rucini na muhiki ni oka ni arara na muhiki aume ithe we nduragethamba ugithie wira kana ki no gwicutha o hau na kiria cietagwo repercussions kana cietagwo atia consequences ndugukorwo wi mundu weak hindi ria wiki koine kia we na mundu wanja ekaga atiriri thina wa masturbation ni ukoragwo uri undu umwe na haria tukira topic ni tukirora side effects ciayo ri side effects that riu maundu macio riu ni ngukuonia kuria riu mokagira but tukihinti tha ici o turi introductory part ni ri weakness ni kugia na ikwamba igie weakness physical kunoga tariu wanaigwa mundu akiuga ona tikuga aiguaga athuri makiro maheo protein anga matumbi njahi iria arie hune niki ti hinya wa gutindika peke yake hinya wa mwiri uyu ungi stamina na strength koguo ona haria masturbation ni ri no ri ko na fatigue tondu kindu kia mbere ni ukuhuthira a lot of energy ni ugute hinya na to uria tiga uria tu wa gucarika wika ucio wa gucarika mbio tigane na gucio ntu gukahaguo ucio wi kando uyu ri wa practical wa gwika na meciria mau ona meciria tondu ona kumweri na niju ona andu ndu gutire mundu tageragira maundu maya una pornography ni tukumiona haha no ria facilitate kana ichangiaga amplify undu uyu wa masturbation tondu riu ri ndukire na muhiki no ni ukuhikwaga thimu-ini gaku gatachi wone gapono hau wigue mwiri ni wambaruruka kuma hau to gwicutha ndagika 2 thina ucio gathi ugathira ugutura pono-ini na koti pono ugutura umasturbataga na bisha andu ni mahuthagira bisha bisha ya muhiki ukumirora uguo tu koguo riu weri urecutha no meciria-ini maku ni bisha-ini ino nona ukuhuthira bisha ino kana koti bisha ukuhuthira ri ukaririkana riu muhiki mwana koma nake ugatua tari hinde uka reverse mind uka flashback kihinda kiu koguo riu urihuthagira illusions icio mabica macio nimo urihuthagira wecutha warikia hakiri undu ungi uganuru gakorwo thirire na riu ngurie ri hindi no mwigo kucukuru ri mwanake o mothe mwanake wa Murang'a ri ni mwagicemania nake na ni agikuhe idea o iria uwi ni kuri na angi mugucemania na kuu tao
masturbation ni hinya ucemanie na mundu we nayo tondu ikoragwo iriri ikoragwo iko ithiri ni thiri tondu itangiuka ngwire ri ni ugukimenya mundu angimenya ndungimenya koguo ri no masturbation titangiizi mwote mundu uraguo akuna iyo we ne we itha tuko tumaguta kana bafu gathabuni rugano ruu ni warikia no goka no gathie kanitha ugathie kirathi ugathie wira ugo mundu ucio no aturie wiki maica-ini make mothe ugutura uguo ukaikara uguo ta mbogo ya nduiki kaimothani ona miaka 19 19 icio gite ti mbegu nyingi muno ndutigo kariu ndigutwara riu nginya hau ha mbegu icio haria side effect ni haria thina ugucoka ukire urake lose we utakirutaga wira Kenya Seed ndurutaga kana Simlo Seed it is true ati uhandaga mugundo ukagetha ukarehe atikoro icareka katari mwiri icareka mwiri rimwe mugaga ni milioni cia milioni kuma 6 milioni kuma 6 3 to 6 3 to 6 neno ni miaka 19 sperm cells na 4 times per day 4 times per day kana ona tuge ndugirire muthenya umwe kana iri na ningo haria hagutigania ngakuonia henya mu ngafundithia andu aya tracking kuguo na gutigania ringi ni thiku 2-3 no ruta hindu ya high school daily reke tu nyama it's daily especially riria kwa jora ikara weika when you are alone ugo koraga mwanake agikara eika ringi no ruta wira nduru rahika nona kama isha kau gakorwo weika ringi ni njaragia muno guguthigitha muthigithire utare wathigithwo we kwete juga atiriri haha andu makona tari kumiki ndira make fan niki we wikaga we wiki nyumba niki wikaga bafu mathaa meri uguo na igero maundu macio nimo makorwo magithie na mbere no na cukuru cia boys school ablution blocks moro maria mari ma bafu na kima twathiaga utuku ndona sink icio cingihingũranio na miberethi iyo ciana iria ikomete kuu ni population ya thita icio kana 10 ni ta Tanzania we Tanzania wekire Uganda hau ni East Africa ona gikinya Africa ina andu milioni cigana angikwa andu thi ngima milioni 8 ni milioni ni ucari na karabatarania kamwe tu hari milioni ici 3 kamwe tu noko karendwo karehe Daniel kana ndagitari thi icio ingi milioni icio ingi 2,900 ma cia thiku kana kuri mundu uragerera maundu macio ona thaa ici ni aragerera tondu riri ithini ndiragererete miaka ndirokire ku mundu icio ni 2022 kuguo na thaa ici no kuri tondu kuri we high school kuri we college kuri muthuri na twakinya haria ha courses ni tukona kaingi uria athuri mahingicagirwo hau kwi muthuri ungitora kwi muthuri Uganda ka masturbation no ni ekithagio ni ugwikithio nyamu-ini ino andu mendaga guthondeka muthungu metaga foreplay before mukomanitie na muhikire mihambatire-ini na mehaririria-ini nigetha miri arahukeri foreplay hau athuri maitithagirio kanugu hau masturbation muthuri ekithagirio hau no ndaramenya tondu itha ni akuongwo kana ni akuhurwo na no aricarika aguage ucio no we ndaramenya ori guthinekania arathinika no we areciria no ikeno-ini cia muhuro uyu wa riua no gathina ni kaingiri miaka 19 ni mingi miaka 19 ni mingi bwana Daniel no tondu wa uhoti wa Ngai no tondu Ngai ndahana mundu ni wangeneria kwaria mumbura wikire kio nake Ngai agutindikire na kio na uhoti wake na ni ukuhota kuma twahujirio atiriri no tuguthii na mbere roho ri uturaga ugiaga mundu ri ona ungiturwo hoyagirwo na we mwenyewe ndetikirite kuumbura nonyita na nikio mwathani eraga mundu gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone kana kaigwa mundu ni amba kurio atiriri thina waku niki nigetha umbure uge no ri gwatura uhithite no ugakuria ithiti ona rwimbo ithi mutina mukauga uhoro wa riri wa muru wa Timayo yes ito Batimayo yes ni kwanirira anirire
agikaya kaya umbura thina waku ira ngai thina waku mwire nie ni ndirenda unjenjerie undu uyu tondu wakiaga arafu uguteithio nu ndeka mathabu ma andu aria mareka masturbation ni inginde ni masturbation tha ici iguru muno igana ni 95% ya masturbating na ni kuri mundu wagiririe gutiga akiremu na otoguo uga ni thiriri kuri mundu tangihota kumbura no guo umbura haha ni ukuhonia andu aingi muno na ni kuri mundu masturbataga na ni muthurio masturbataga riu ti ku masturbatithio we ni masturbate tugetani uguo kone hikanitie tondu kihikanitie undu ucio uri uthiri-ini yakwa no ni ona mutumia wakwa ndoe no ndiumaga na hau kariri-ini ngaguthuka bafu ati ni gwetha barucini ni ndicuthire ni ndacarikari ndikamureri njomoke mutumia waku no aturi athuri ingi mena thina nana ke ingi mena thina rivalon riu twana turoka ha high school anake aya agima mararuta mawira aya mare these young couples na athuri makiri ona miaka uducu masturbation igiaga both women and men na eka masturbation ina ni hikanetie arikia kuinjaculate ithiti gukionania riu mutumia wake ndai na bathi tondu riu agikonda arikia ri arikiria bafu ri ungire na hinya uriku riu ri no na ira tuka kurora topic ni next time yes tukimikava ni tugoka undu-ini ucio nguhutirie hau hari mundu wikaga masturbation tondu akindu gitagwo premature ejaculation ni gucia wana igwo mitambo-ini andu makiuga horo akindu gitagwo riri 1 minute man ati mundu ucio tigana nake ucio ndani na ndagika imwe ucio ndani na ndagika igiri tonya uguo agicoko uguo ona no itukirwo kero iguru it happens haya tugicoka giko-ini kiria kiori nigetha nguhe point ya ndenda ukurehera haha ri haha wanjuri horo wa mutumia nake ri egwikwo atia ri so taru ona andu aria maguraga sex na njari moragia short ni ngapi itagwo short ona iretu magithima ithimiria mathimaga rumbere cio ri ni ndenda mundu wa short nya ni ndenda mundu uthia short ni ndenda mundu uthia igiri ni ndenda mundu ungi 6 short icio ri nginya ndage mwe ndaihu neno ndaihu ri tiganaki orari horo wa ndaihu tiganaki ndoyo araringa ndagika kana igiri akoya moko iguru rugano rwake rugathirira hau niki tondu wa kindu kiu getwo premature ejaculation tondu hindi ria ura masturbate nduri giko-ini kio riri it is not real sex koguo weri ura need oku arouse kana ku awaken nerves ici cia penis haha kiongo-ini kiongo cio kirari uigue arouse weyo ri then ni ukuijaculate prematurely tondu ndungima ni hinya muno masturbate makiria ma ndagika icio ithano ni hinya ndagika ithano urutite ku ndagika ithano ungienda ndagika ithano akoni ku masturbate no kurirwa waitukwo ka mbere na kindu ndagika imwe ona itingikinya igiri riu nigetha short ndakureha nigetha ngwire horo wari rwa mutumia short ya keri ni ikaraga ona no mali andu maki have sex ri the first shot ikoragwo faster ya keri kaingi niyo mundurume aikaikaranga koguo ri ni ukoraga kwi mundu ungihiuka bafu athi a masturbate toni aramenya hari atonya hari mutumia-ini ari ona kuri kiro iguru ona kiro iguru agithie tu gukinya bururi-ini uguo agithie gukinya kuo atahike arenda athi hari aria keri koguo arenda aria mbere ri toni ria giconoka hari gutire satisfaction riri ona tuge ni kugura agura no uratarirwo na short ni ukindera short ya ndagika kana second 30 asa koguo ri nie gaka gakwa ka ndagika imwe ri reke atariria wega nie gakwa ka ndagika imwe ri reke ndikamirire bafu ino randihia ri
nĩ ngũhota kũ last long. Koguo kũrĩ mũndũ ũthiaga masturbation-inĩ akĩgeria kũ counter thĩna ũrĩa wa premature ejaculation. Koguo mũtumia rĩ no age gũtaũkwo tondũ nĩ wathiĩ no masturbate. Koguo gĩũka shoti-inĩ ya kerĩ rĩ nĩ ũkũ last long, nĩ ũgũikaikara. Koguo ndarĩmenya. Koguo no ũmũsatisfy number 1 tondũ nĩ ũgũikaikara. Number 2, kũrĩ andũ aya tugire foreplay. Aya mambaga akuonge akuhure no ũgũkuoya na moko na ndu ciothe. Nona na gũkunywo ndu-inĩ. Maũndũ macio mekuo nĩ mekagwo na tũkĩmonaga atakĩrĩ thiri they know they will say nĩ mekuo. Mamĩtaga hand sex. Oral sex. Nona ya moko. Iyo. Nona yo. Koguo mũtumia ndake rĩ agwĩkithia maũndũ macio mothe rĩ wĩitũ kũrĩ ũgĩcoka rĩu nĩ gũthiĩ to the real sex tondũ mwakĩanjĩrĩria na maũndũ maya ma oral sex na kĩna romance na andũ icio gathia icio ciothe. Koguo na mũkinya in the actual sex mũtumia ũyũ ndarimenya kana wĩ premature kana wĩ mũndũ wa 1 minute tondũ no already nĩ ũgũthĩte ũkarĩa ka mbere. Koguo gakerĩ nĩ ũkũikaikara na rĩngĩ ga gatatũ nĩ ũgũikaikara. Tondũ menye kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna ũcio wa premature ejaculation no ndenoga mwĩrĩ ena hinya physical strength ĩho stamina ya hold ejaculation ĩrĩa nĩgetha ndagaitũkwo ĩyo nĩyo hatarĩ ĩyo hatirĩ ciũkĩte ndakwĩra kanyamũ kau nĩwe gathiaga atĩa kanyamũ kau twakinya hau topic-inĩ ya ejaculation rĩ ejaculation ĩkoragwo phases igĩrĩ. Nĩ harĩ emission na expulsion. Emission nĩ rĩu arũme othe nĩ moĩ kanyamũ kau kaiguĩkaga tarĩ gathitima gathukathukaga mundu. Ona nĩ mavibrate gĩweka ũtaiguaga arĩa andũ ngano icio ciĩkuo mũndũ anjia kũrĩra kĩũndũ augage maũndũ gĩkĩ kĩmundu Iwa gĩthiri kĩgambĩte hau. No ti gĩthuri kĩna thĩna nĩ tondũ wa nĩ athi wa transformer kana ng'ong'o ũkaigua gathuri gakũrũ kaugĩte wũĩ ucio ũrĩa wĩiguaga buroti nĩ neanĩirwo ngari nĩ neanĩirwo tondũ ejaculation haiya mũrĩo wa kĩhiko ũkoragwo ejaculation-inĩ ona ti sex. Nĩguo ira wa ma sex gũtirĩ ũndũ mũnene arakwĩra ejaculation harĩ mũndũrũme ĩyo nĩyo key. Nerves icio cikoragwo responsible for ejaculation itũmaga twakinya ejaculation-inĩ tũgathoma system ya mũndũrũme ũrĩa ĩrutaga sperms icio njĩra ĩrĩa yothe igũkana nĩgetha ciume rĩu nja rĩu cioneke. Koguo hena kũ emit ciume na gũkũ thĩiniĩ expulsion nĩ ciume na nja rĩu cioneke sharika ĩyo nĩ ejaculation. Rĩu nĩ yauma na nja expulsion. Nuona hĩndĩ ya emission gakiuma ĩrĩa rĩu ĩrauma hakiri-inĩ tondũ nyamũ ĩyo gũkorwo ĩ nervous transmission ĩkuma hakiri-inĩ. Na nĩkĩuga andũ makiuga sex is all about the mind ni hakiri. Gathitima kau rĩrĩa goka kau ndũngĩtiria goka ai ndĩigua science yugaga vibration ya ejaculation rĩ nerves icio rĩ vibrataga 8 times per second. What do you mean? Second nĩ ithĩti kanyamũ gaka gatha ĩno yaku ndĩrona gagĩthiĩ ka rĩu ndendo wĩke ithabu rĩa equation ya ka na 8 times. Ukitana speed juu mundu atari kiona mundu miagicaya hau ta thenge yugucaya nikirugano kirigwite kuma na guku ng'ong'o munyigini kikimuri hirigiru nderi udungi arenda nikyo kai mundu ngiaturagia maru haria niki ni guturia tundu yamenya kaundu karia ndigwira bururi uria kaundu kau tigakwĩrĩrwo kau ni ngwĩiguĩra ni niĩ mwenyewe ngaheana rũgano rũu niĩ mwenyewe ngĩiguĩra na by the way ndiona mũndũ nĩ athikagĩrĩria uko uthikĩrĩirie ũguo kanyamũ kau gatirĩ itherũ ni mũndũ athikagĩrĩria ũtaigua magĩthuria
nĩ kũrĩ ũkoragwo magĩka atĩ aya ndũĩ nĩ matũraria matũtirĩ mũndũ tũrahenia na nĩ moĩ nĩ makwandĩkaga comment-inĩ mũthuri ona nĩ kũrĩ nĩ ũndũ wa nerves cikoragwo igĩka atĩrĩrĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ ũtangĩmwĩra gĩkiuga ndagĩtarĩ ndũĩ we ndagĩtarĩ ndũĩ mũcongi gĩkiuga ũguo akiuga nĩ kũrĩ mũndũ ona kwĩragwo na gũthuragia no ndekũiguaga Aragaya nĩ athuririe. Yes. Tondũ muscles ici ciana haha pelvic-inĩ rĩ ikoragwo ikienda rĩu kũrehe expulsion. Tuga ya mĩtiri rĩu expel ikienja. Ikahingũra marima mothe me mwĩrĩ. Koguo rĩu muscle irahinga ikahihinya nginya nda. No thuririe. Ikahihinya mara marĩa manene marĩa maigaga kĩoro na gas. Uguthuria uguthuria ria keri wene ni speed iria tondu ejaculation ikoragwo process ikoragwo etagwo instantaneous ni command instantaneous ni riri taru ingikwira undu uko happen instantly ni ndagika iyo how process ino ikoragwo so instantaneous ati hindi ria mundu uyu aigua aroused haha kiongo-inĩ tondu nerves cia mũndũrũme cia mawĩigwi ma sex ikoragwo haha nona haha gĩkonde gĩkĩ kĩruire ngwĩciria Ngai arĩ na mũbango akiuga andũ maruage tondu gĩkonde kĩrĩa nĩkĩkoragwo kĩhithĩte nerves iria koguo rĩrĩa rĩu gĩathiĩ kĩeherio nerves iria ngothi ĩno nĩ karũa gaka nĩ kahũthaga nigetha nerves iria ikorwo ci exposed na nĩkĩo ona kaingĩ ona ejaculation tarĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũgĩka ejaculation kĩga gĩaku gĩa gũkũ no nĩ kĩongo-inĩ harĩa kongo-inĩ hau nĩho ndeto ĩkoragwo ĩrĩ koguo rĩu ũmenye ĩko instantaneous such that arousing ĩgĩkinya haha kĩongo-inĩ gĩkĩ ĩingĩrĩte nerves-inĩ ĩgoka kĩongo atĩ nĩ waigua ĩgacoka release emission ya semen na sperms igacoka igaci expel nikio itagwo instantaneously kaundu kau no igwa kare vibrate 8 times per second kugu nikanyamu very fast gathiete hakiri gagacoka gagaikia ni gathii na nikio wigwa mundu akirwa atiriri a treatment ni ya premature ejaculation andu aya twitaga 1 minute men to treatment yao iho ni tukumera horo wa treatment iyo nigetha mundu uria wingirite masturbation ni undu wa premature ejaculation ahote kuma na watumia aria mekithagia thuria undu ucio maumenye ti mwega mahuthirire indo iria ibatie kuhuthirwo ni undu wa undu ucio matige gwikaga masturbation tondu undu ucio ni ucokagia maundu maingi muno na thutha ona to makihiko ati kana giko kiu kiorire kana ki no ona we mwenyewe a lot of problems involved sperm count na kene ithire thi uciaro na ki kuhikania mathina macio mothe ntuka kumarwa me hau topic ini na githe oria mundu aragika masturbation maita maingi ri ugu ndetagirira nginya mbegu ciake ihie itihiaga maita maingi ciko cinjithi ni I think ona haritari mugi muno itikora ndugiaga na he nyamu itagwo riri itagwo it's a balancing equation ko balance gikeno giki kia gikeno kioriri na recovery taru andu aria mekaga sports taru nyito ni thia marathon ni ndina marathon I know that nitugukinya ndingitengera rucini ndengere thaa mugwanja na ndengere utuku acha niki tondu masu ni kwenda recovery ona wewe mundu wa zoezi wewe mundu wa gym ni ui ni heagwo time ya ku recover oria haha naho urabatara kuhe mwiri time urikave physically ucokie hinya no cokie hinya uria wa undurume na nigetho produce sperm cingi irio gakidonate rucio that's it unaona koguo eventually hari mathina maria turikava no turikava about infertility iria rehagwo ni masturbation tondu you can imagine mundu uyu miaka taru uyu twatara haha 19 ri kai korwo ni ciana igirete ciana cigana ko ni ciana ndaciara na mundu ero ciari akarega kugu ni ugukora there will be a lot of sperm wastage haha there is taru ugi imagine 3 times in a day kana 4 times in a day or even twice tugero rucini na hwaini ona energy ni rora nona ni urate sperm nyingi makiria more ona ora produce riu ta imagine kana ge cukuru kararia githeri
na cai gikombe kimwe na ringi tothie na karecutha maita meri muthenya gagathondekera spams kamwana ga factory yake ni yathuka, it will be depleted. Yes. Kuguo riu nikio riu twakinya ha gukava topic iyo hindi iyo ngituguka ri ni tukume he remedies iria tukwira mundu wothe wina thina ucio ri okay twaranirie undu ucio muno nie ndikuira mundu athia kuhoerwo thi uhoerwo reke ngutaririe hau tondu ringi no uremwo hau ha horo wa kuhoerwo twabundithagio atiriri ni unyua thigara ni ugucagia thigara ni ugucagia thigara urenda gutiga igithi ndwahoerwo tiga kwira Ngai aguteithie gutiga ndaida gucagia thigara ihoya ni ria hoyo thio tige riu thio tige ni ranyite ni Ngai twa involve ni hau nigetha uikare ta mundu mwega wa Ngai utagucagia thigara no Ngai ndaoka gukwira utige kamutongi kari ukagure nduka ni gucetie thigara miaka 16 I think it is 16 yes mama thajirire ni ukonda guhe ndawa tondu nundu cio no amugia muno ngimwira na ni twagire na mihitwa mingi muno nake uni ndeciragia thi nyumba ndehere ni mami munjiari ndina kihoire miaka mingi muno kai gukire na maigua gukire mamuciari anjirire ndawa ya gutiga thigara ni gutiga ni utige na Kenya nguri undu umwe gutire mundu utakorwo akimenya kire gitumaga mahitania na Ngai wake we kama masturbation view no ono kimenyaga nona warikia becutha nona warikia tuguituku mundu methina wake ukoragwo ari guituku nona thutha guituku riu ni atiundeka ni ukwirira niki gikungiaga ndari mutu ukumiriria ndari muguikaro ici kuguo ri ungirora nene maniro ho muru tondu ho muru wa ngoma niro ho muru wa ngoma tondu ungitara tarua ngoro nginya ni ta tondu Ngai ndakiumbite mundu ekage masturbation ona ndu ona nyamu ndikaga masturbation nyamu yenye na gikorwo nyamu ni rahota gugieterera we barathi na niguo ikaraga barathi ndu ona thina ona kihaniriri kiharu ni ana kia nyinyi kuna mwana ketocio ri future yake ni yaharaganira tondu angoro mundu ucio era-ini niyo ya masturbation Ngai atange muteithia githĩ ndona nginya ruciaro rwake ni thina kwanjia hau tariu what is the difference between masturbation ya atumia na arume difference ya masturbation na atumia na arume ri tuka kumikava into details muthenya ucio ngituguka ri tondu ndagika citu ni guthira ithirite ri kaingi mundurume masturbation yake ri mundurume no gwicutha tu aitukwo na rugano rwa mundurume ruthiragira hau rutiri undu ungi munene ni ri kwira ithi iria ina raithi muno ni ya mundurume tondu mundurume kigaranyita na mundurume no acenduki uguo yuraino ihenya athie cuthe noke no tuge mutumia mundu wanja yake ni a bit complex number 1 tondu ni require sex toys ituka ni tuguskava hau ici iretwo macitaga riri big daddy dildos yes sex toys yes muhiki ni agubatara nyamu icio no muhiki ati ha comfort ringi tuge muhiki angikorwo ni undu convenient muno ri ndu ya kuhuthira ciara ciake ni kuikia ciara nikyo igwaga cukuru ri test tubes agakarati gojeti ndu korogoco icio indu icio ciothe ikuo ni ihuthagwo ni ahiki ahiki ni mahuthiraga ginya giti nona coach sofa set yes iyo muhiki akumihũthĩra wega muno ni akuhũthĩra piru muhiki ni ahũthagĩra nyamu ĩtagwo banister nĩ rĩrĩ no kiambata stairs ukiambata stairs he kagiriru gaka gakoragwo gekĩrĩtwo mũndũ athia akĩnyitagĩrĩra nona kanyamu kau kahana rail guard iria cia bara ndaraca-inĩ muhiki ithe kaingĩ nduona stairs rĩ ithiaga iria carved iria cia kirathi ici cia nyumba icio ikaraga ihana cia kiria hari ture tuko tunyorokete ukoraga gastairs gathiĩte ũguo ga spiral muhiki ni anyururukaga na banister kuma haria iguru
riu amikari riu egereire haha akamikomera uguo akanyururuka nayo ta mucuha nona tunya utera tona kana gathi akanci hari iguru gaikio gaka kihururuka-ini akaharuruka nayo nyamu ni ihuthagiru iyo agikinya haria ri athigithitwo na hiki ni mahuthagira mai mai mahana atia nona tunyamu turagurira ciana twatoe tupisto twatoe karahuru gagaikia mai chu ahiki ni mahuthagira water jets kana tatu mai turia twa kawash nona tu mai tu akagura kagani takau karaita mai macio riu ari murikithagia haria kiga-ini giake ria turikinya gukava topic iyo ni turirora about kiga kia mundu wa njari he part ta clitoris na kaingĩ nĩ ũkoragwo andũ nĩo kaingĩ mahutagia na kiugo gĩko-inĩ kiu maĩ macio akamahũra harĩa akaigua nĩ iguo rĩa kwendaga aiki mahũthagĩra nyamũ ta icio arũme nao apart from moko riu magũgĩtwarane kĩndũ ta thabuni kana maĩ kana lubrication gels tondũ ikĩrĩ kuo hari wĩra ũrĩa ibatiĩ kũruta medically no nona rĩu kũrĩ andũ macigũraga nĩ ũndũ wa mawĩra macio moru ma masturbation kana gazing ona airĩtu nĩ mahũthagĩra those lubricating gels nĩ ũndũ wa indo iria insert koguo ciĩkuo magũraga matuka-inĩ maya ma ndawa no nona aragũra na intention njũru then nĩ kũrĩ nyamũ ngũcia nĩ waigua kĩnyamũ gĩtagwo Samantha ni kihiki githondeke ni muthungu ni giko githondeketwo ni pio ndironire ingi ngai Danieli mauru theathirire mundu wa fiu gathiti nya mundu ra respond ni uwa rume ni mundu egura kinya mutaki wa gathia kaiga nyo kai mwathani ucio ni roho no wa ngoma maigwe na mamenye tondu ni manona kindu kiria kwenda Anthony ri on my side ni hakwa ni wangenia muno na njira nene tondu reke ngwire ciana citu ni ciurite urakora wena mwana nyumba ni ekaga mitugo eno urakora wena mwana nyumba ni atuikire gay ni atuikire lesbian ndungimenya hari ukamenyera no kumako urakora wikite maundu macio miaka mingi tiga gukira ukatunganirie mwana ke murata wakwa muno na mwana ke ucio ni turiga kwaria nake na thimu mwanake ucio aciarirwo ena mukingo agiuka hatukiaria muno haiya ndaika ya mwisho ngimuria kana no moke na nyina tondu na nyina no muroro mokire nake tukiaria muno haha marieri riu nirona na arora andu acio ni undu wa gwitikira kumbura ri ukona ati survival yao ri ndihana tena ri mundu we indi nayo ngata gucambia mundu ucio ukumucambia ndani we yumburire nyoranyita uguo ri ni wa mbere no gucokeria ngatho muno karibu ndagitari na murori wa mitambo ya nikio kiiga ni ngwenda gukwacua na ma ati ndagitari ni ariukaga na nitukoria maundu maingi muno na mwitikire tutwarie uria turiaragia tondu maundu macio ni ndagitari athomeire he muthuri turoragira muno na ni njuinde kuhura muno nondu wa kugweta ritwa riake ha mitambo-ini na kuhindi turi twaria nake ngimwiro nake no nyende tukage guku gucia no mahinda uria maga etagwo nyathi kibe muthuri ucio ni ndimwiroragira na njira nene muno ni urathikiriria muthuri ucio ri nyine ni muthikagiriria muno no wathikiriria ri maundu macio araria ri ni kuri mundu ngigwa tararia uru no menye mundu ucio ohigireire undu ucio ni ta uria murimi akutaragiria uhoro wa mbembe mboco rumbe yayo ranyita na ni ndona raini ya kuru niyo na ni wega muno maundu mangi makagiaga na ene ni tondu hindira mwene aratariria kindu kiria gigiake kana kindu kiria agereire undu ucio umaga ngoro-ini na meciria-ini na hatikoragwo hena thina tondu undu ucio niguo agereire na akauthomera na tondu mundu gwitwo ndagitari Anthony guku na tutinario horo wa dawa kurendagiria dawa mundu angikorwo na thina wa murimu muna ni uyu ni ngwenda tunitwe program
getiguo ugokaga kaingi nigetha maundu ta macio twatigire tondu tukoria maundu maingi he maundu he ciuria nyingi muno ndina cio topic iyo riu ni tukumianjia riu topic yenyewe he ciuria nyingi muno ndina cio na ningwenda Ngai enda ri ihinda riu riakinya ri tondu umenya ni kuri mundu ungikorwo wina ciuria ta iringi korwo ingiuria no akarigwo ekuriria ku no wona ingikuriria haha ni ugucokeria haha ni ukumenya umucokerio ha mutambo-ini uguo ni ndakena muno ni undu wa hau twaria tutinarikia horo wa masturbation na no tuguka tuthie na mbere nawe ureka mitugo yo tiga brother wacha ndiri kiguni wacha kunyonga unanyonga nini sasa wachana na manke bana wacha kunyonga ko he kiguni ki hori ndu ingiamera me akio 19 giki kiria ndehotanire very true zero imagine witite mbegu ciaku mbegu makiria ma bururi wa Kenya ni nyingi kwa nini unanyonga nani kwa nini unasikia utamu peke yako tafuta mtu wa kuhold wacha kusikia utamu peke yako kama fala wacha ujinga wacha uchizi heki kidege interview ona kionege ka masturbation kwa jo ciore mukurire riu twarikia behind the scene ndamurire ciuria muno ajere kinya gwi kundu ahuraga kiga giake gia thirihi akihuro guo riu arikia gukirikia agakoraga riu niwe riu watigwo na ruo yaratio ndona haria negative effects ciayo maundu macio mothe ni tugukaba nginya kiga uria kigia na mathina wacha kunyonga wacha masturbation wacha kusikia utamu peke yako tafuta mtu ule ambaye aliye wako muonane wanaume ni kuonana kaja igathira na uache kufanya hiyo matabia ati unafanya matabia na mtu wako una resist tiga gwitikira ku masturbate thio ni mundu sikubali hiyo kitu giciko gitwo giciko mitugo hiyo mitugo vijana wacheni hivyo wacheni hiyo tabia wacha maneno ya mwanaume ati wewe unatamani mwanaume alafu ule moni eterere miaka yake agoro hinda kuniria kinya ria kuhikania tiga kwiriria maundu maria marekwo moru ona waitanga mbegu ciaku muthi rucio kahanda ki ugaciara naki mugunda uheo munene mwega na munoru ni Ngai wira tiri mwega no ihinda ria kinya ria kuhanda ri au na mbegu mbegu ciaku no arire na no arire actually no tukiuge atiriri ona ndugikaga urui ona nduhagia gwika masturbation no ihinda ria kuhanda ukahanda ki ukambure mu tutu hatire mahitia no ihinda ni ria kinya ria mbegu ici no menye no nginya aciara nyukwa na thogu ciaku no waurunjire no nginya na tondu ha ukoragwo na andu ingi me micene na uju ajiungi muigerekanio tondu akoragwo ikindu kikaria mundu muiru ni muigerekanio negerekanagia na kofia na kofia muthu kwa gutukirikia ni nyumite na hako uguo tuikurukite uguo twina muthuri ungi murata wakwa last week na kama ngi twagacomoka mburoti akuite kagui uria mwana akuagwo tugui tutu twitagwo tuchiwawa akuite wega muno no arathia kiaragia nathi thibo na wale fire umanite na kuria na muthuri ucio ni arangenirie muno ararire madam ucio atiriri we hando thio ciare mwana okuage urakua ngui hando ciare nyukwa yani we watio mamu wanyu ni ngui angoroka ngui gaka ni ka mundu rume menye ukuite thoguo angoro ndatabaka ni muiritu mugima ruti ati ni ritu ni muiritu mugima wa kuma miaka 30 akuite kagui muiritu mugima athi nduka kugura nyama tondu raingirire buciri ni akuite kagui na kure muthuru ucio na nikimona kiramurire we hando ho ciare mwana okuage ucemanagia na mundu rume mugima na kagui kau farafara kana mutumia mugima kana muiritu na kagui kau farafara hando aciare mwana anyitage kana ukoraga angibaikara na tugui tu nyumba karigo kagui gaka ri na nona topic-ini iria ngituriuka guthoma twarikia ya masturbation twakinya sexuality ni wega ri
he topic yo tukahutia iyo ya bestiality no ni tugwitu akirewera turutithagia tu mawira maria turutaga we urona wewe ndungikorwo we muiretu no arehe kagui ka jamba nyumba utinde na kagui hau ka jamba kuva kuvitio ano ngui ko hana mundu ini umere kinyaga handu ikona riu na ni woka hethere mengi tuonaga mutumia muthungu akinyaga ngui yo yaigua niwe woka na kioka ya mikirite tuthogithi ni undu wa menyite ndikamukurure nyora nyita maundu mane mega ni wega kwaragia tondu tukamariria na nuona ona andu aya taru andu ingi ndigucie kwi mundu wiha atari ona pornography most of people porno ni cionetwo andu ni monaga kuma tu especially high school na college nasukaga porno no ngimienda no kumiruto haha sikire no gutiri mundu tari nayo mawira ma ngui cio andu ni manabona ni sikire o ni ici andu ni matige maundu kwi matige urimu ucio kuri waganu ningi ungikiagana muno ona yo korwo riu kirie njano na riu umenye hathara ni kuriwe ngwenda ndagitari tutigire namba yaku ya thimu ni 07 11 352 413 0711 352 413 ni ya ndagitari Anthony iyo niyo namba yake Gathogo Anthony Gathogo na ndagitari ni ariukaga maingi muno na ni ngwenda tugie na githomo giki muno tuguthomithania muno tondu maundu ma mothe thaa ici ni maria makuitwo ni ciana iria ciikuo thaa ciikuo na ni ndaigua ndamena muno cukuru cia ihi ona kaba cukuru mix andu ni matukanio nigetha ona mwana waku ri ndakae gukorwo ena meciria macio ma arume kwa arume tindirauga tona no akia gwika masturbation na atuike involved na maundu make mwiritu no ayuka masturbation na atuike lesbian na ni ndirauga cukuru icio ati ni njuru to no cio twagithomera na ciari itu mathomeirio icio ciana citu no tutwari igutwarwo you see so cukuru ndiri na thina ni matua maria you as an individual uratua maria ugwitwira na ihinda ria kinya ni tuka tuthome nginya uhoro wa ndawa tondu ndagitari no gututhomithia uhoro wa ndawa ni 0711 35 24 13 iyo ni namba ya ndagitari Anthony 0723 023 684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga mutumia ungi murata wakwa muno wina kuria Ruraya murata wakwa na njira nene muno etagwo njira wa Mbugua ni ndimwendete muno no ni anjiraga ati ni nyendete kwagana muno he mundu ngake wandikite wakwa ati kibukuri kiendete kwagana muno riu mundu ni uka kwaria uhoro wa ejaculation ndimwirorere utabisa mundu ni ona nginya areka na ciiko na riu ngwika atia ni ona uri na mundu macio no mumekaga riu mundu twagia na kirani kia maundu kwaraniria turara gitakaga kwarania turiaranagiria na andu ni mari uhoro cararuko mundu ni auge haria thina uri haria thina uri na ni tukumuteithia na tugukinya twandiririe nginya maundu macio ma arume kwa arume tumandiririe muno mothe ona gutuika riu matirariririo muno no mario muno hingirwo mitambo ukone ni hingirwo tondu kuri ona section ingi cikiri tondu ni ura muhure kirore uguo nginya hindi wengi ngai witwa murathime muno na ngai witwa mwike maundu mega twandikira ithamaji ndagitari ni ahurirwo thimu na njira nene we ureka masturbation ihurira ndagitari thimu riu tiga we wikithitie miaka 3 ti wiganage hau ati mimi ni mnoma ngefanya masturbation for 3 good years tingi kiru ni ndina 7 years in masturbation oye ketana miaka 19 years no ni todo wa matua make maria atuire na ngoro yake na meciria make ngai amwe nake akimundu ini ucio uguo agikorwo tigite na miaka 3 ri tukiagirwo ri utige tha ici agikorwo mundu na miaka 19 ni aratigari miaka wewe na miaka 3 kana 10 wina uhuthu muno wa gutiga undu kana na miaka 18 ri uyu ekite 19 no ndu ucio uroko rathira uguo ri ndagitari ni ahurirwo thimu wewe uragerera maundu ta macio wewe uroka mitugo yo pia ndagitari simu tondu kwaraniria ni gutumaga maundu mangi mathire ngai witwa murathime muno ngai witwa mwike maundu mega Shalom. Shalom, shalom.